kiria andu magirire kumenya atiriri devil is a schemer ahuthagira wara kuguo no ugure kindu wage gucokeria Ngai ngatho ngoma ture anchuhiriire hau wari kiugo ukana number 2 kindu itagwo dedication ukawamura ko dedicate ne ko tigithukania na uria kwendeirie na aria mawendetie na miario yothe ya waneko nigetha mugunda ucio korwo wi waku na ndukanauge mugunda ni wa dedicate ro wi wa barothi na tondu barothi ni ahoire na ni pastor he uria awariirie we akiwendia koguo no ugure mugunda kwa Maina wa Marirandi uturia wendagi tondu Maina akiamura ri ni kwe ni ya kwendia riu nawe woka uga atiri pastor Ngaruiya ni ahoire na akiamura riu akinya kuiga goyo kwendia kwendia ndohamurire riu gwetikire ndohamurire ugwetikire tondu uria ni awamurite ni githendia uria awitikirie ono wake awendie grace yo iria we wathie wendetie na watapu grace andu barakuria atiriri oro riu wagura muragwita Texas baithite tera andu bata wako mura mugunda i ono gotikio turoka kuhunjia i to ta imagine Maina wa Marirandi ni go mwamurire nigetha ogurwo na andu mawitikire na nona nginya hindi nge twamurire akeneana igai ria mwana wake no arika kuria turari yari igai na wa mutindike wa mwirire na turaga kuria concert no miratie gukuruta nguo kundu gwethe tene watumire wendie na tondu wa murwo guo ri ona ndwaninire wiki utathirite mugunda ucio we nawe wagura aya wagura riu ri hindi turari kuria ri ngaigire mundu akiuga atiri riu ino ndegire my sister akiuga arenda kwendia na ndoigwa wenda ku na ni kugura aragurire riu wagirire kuga atiri wagura mugunda kwi Maina wa Marirandi ri wagirire ku dedicateirwo mugunda nigetha waririo utuike wa barothi wa thayu he mutumia umwe urano no hoke mirimo kana iyundu ciragupushi wendie tondu ndwerirwo riu ni waku Kiroho-ini uikaine no wako mugundo ihari girigiri mwene ucio agura mugundo ucio ri ageri kwa kari wamwirire mugundo ucio maroho mamwirire mugundo ni waku maratathi but you are the owner of the land kugo handu nge develop mukiwanja kugo ni wega mugunda waguru ona nyumba ungigura nyumba tondu aria mari kuo ndu uria marongoreti ona kono wa muhunjia ringi muhunjia ri na roho wa rejection kana ri na roho wa kunegena waingira kugura negena kuma rucini nomenya kwanja wewe na anointing ya kunegena kabori utari na anointing waingira nyumba kundu kwina anointing ya kunegena ru uranegena andu makarigo ka wina murimo wa cukari na nduri so wagirire kumenya atiriri wagura kindu giothe ukona igongona ya gucokia ngatho wauma gucokia ngatho ugoka kwamura uka dedicate nyumba iyo kana mugunda ucio tondu mutumia turande koguo no ugure nyumba ucoke igwo kwendia wagura icio ni kwendio ciendaga we ukigura ndomerire riu ni atuika yakwa na ti ya kwendio koguo aga kiroho ebo ndorajirire iratiriri wako maje no aje manekano wako ati pastor uga atiriri ati ndakunengera mugunda uyu officially spiritual and physically riu nugo ndamutaragiria iria uria guthia na mbere na kio Biblia igwete murore tiri ucio mwathi kwigwatira ndukamutahike toria watahikire aria mari mbere yanyu Ngai akire ciana cicere mugithi kugwaya kana kwigwatira kiria murathi kwigwatira mumenye gutire kindu gikoke vacuum gikoke gwatiritwo ni andu angi so undu ucio wothe ni wagiririe gwika ona nyumba njeru iguru ria maundu mothe ona wira tarwe mutumia urajethire iyo ngetuka kindu gamia na akinje wira uyu wakwa ni muthaka muno na rendi matunda mega muno akinje ingiro gukwaria kiuga ngirugama ona ndina ihenya ngiaria kiugo na ngeita maguta na ngicoka ngicomoka nigetha thina guku kuria twathire na Mr Maina tondu he kindu kiagirire kwaririo nigetha giatheke na kiigue riu kuria andu marahinguraga biashara na makahinga kana ukandikwo ona nyu mwandikagwo ngafu ona wandikwo kundu wira no wagirire kwariria wira ucio uwire kumwa muthi wira uyu unjitikire building ino unjitikire na wira uyu witikire wira wa moko makwa nikyo Biblia ugite ni ngarathima wira wa moko make wauma dedication yothia okoni gwakora ko gathi kindu gitagwo road breaking ugacoka ukahingura nyumba riu maundu macio ni mwagiririe gwika mwathani akumia aria angi aria mohigireire kiroho nyumba igithia na mbere na gwakwo ri no metaga ndungata ya meta ndungata makauga tondu nyumba cia na mbere igakwama twaina road breaking sigakwama ndene mwari wa ithe witu wa Germany wira ugukiri ngoma ikoraga ogwo ikauga atiri guku togura mutigaka o hindi no waka foundation kai wewe taru nyumba no ya macimba ria ndaho yagira mutumia uria ri othe nginya kiuraga anake area nyina umwe muiritu uria nyumba ihuragwo plaster gatigara kaiguru ria kirio ni nda matumanira makiona heka muhunje ndio ngandari muhinyaru riu angikoma nja ndari muhinyaru na hano ndari mwega ngai diari waka bai wajigere kondo tira kabisa gake no no hujagia no bado ndari mwiri kongo nginya ndamwitikia kiria makiwe kama hujia kama ona uko gitengai kauga go kaundu no uhone
na ndukakaire akiharirio wega muno na mamuo ona goka wona ore kahinyarite ri we ni gakwaria kiugo riu twamuohera ri ngoma niguo ciaririe thibitari ha seti gwita wote mamaruse ikiuga no waugire kwa mukami ni kwa no waugire kwa mukami nuga kwa nyumba ihiga to mutumia ucio ni single mother none aume ni kuinga twa ingitwa itwana kuria umite mamenye riu he kirondo rahutia tondu aingai to twakite nyumba ikarega kurika citura manuthu kana ni wambirie ni ndenjire foundation angene kuiriga panyere discourage aga kuiriga tondu mama bairigire tu ubae nigatha wake ati ngomba kuiriga toke riu nyambie gwako kahora no bairigire ndirarega no kuma bairiga ni wenya kuria bia ona ndumenya kuria mbeca ciathire na wira no urutaga na kuria wathia wira no uriaga na no urihagwo but you don't know what happened ni wega o wathia na rikio na biblia uga atiriri ati Hana ni atumagira Samueli kamuko na karato o mwaka ni amutumagira ni weri nyomba yako kuku na niguo guku kwaririo uyu ni mukono gamu ino ridie kana ni kurika na ni mafundi maku ni mamarauga bathi na ni wega bathi kuhoyagira ginya nyumba yarangu o githiaga na mbere turi mafundi no mamiroge akibisha baugire atiriri kire gituma atudedicate nyumba ri tondu mafundi mangiri ni marathime muno na kwaria agotha gukiara ogwe monda thakame ite kakauga ino nyumba ni ya ngome ya thakame na tundu ciugo ni roho iyo ikauga guku tunywa thakame tunywa thakame riu ni wega kumenya atiriri mafundi mari urandika na tio othe ni wega no riu aguthone igari na riu ndaiguaga producer witu ona ungiamwirire ati kamubuto kari ekirite ni kega muno auga agekwo ta hiti producer witu kiratu ukarigwo hiti ne thie kago uri riu urarigwo atiriri mundu uyu ageire na roho ya urafi tondu acigo iria ararekeria wekwo ta hiti naguo roho wa hiti ukamuingirira riu roho wa hiti ri ugutuma urure guothe nginya andu makarigwo ni kiuyu kiramuria baruthi twamutiga guku riu ninge kuria riu ninge twamuona na guku riu niwe watwirire wekwo ta hiti riu ni wega producer utige na ndaukaneria mitambo-ini producer witu wahota kumwira no na tuthogithi tuthaka twa pink na white umwire tuthogithi kwira ndikwo ta hiti riu na reke biblia uga you give an account of each and every word that you speak out taigwe mother wangui nilijenga foundation that night I dreamt with a close relative shouting alisema hii nyumba nimesema haitawahi jengwa where niko job but hiyo nyumba haijawahi songa ako job lakini hiyo nyumba haijawahi songa ni mother ngai witu nikiro mwana wa ithe witu cio turari kuhoera wa Germany irari arandwarire handu hena foundation ya nyumba aranjia nyumba ya miambiririe mwaka uriku na nigwe Germany na ni nginya ni arahingura kambuni no nyumba ni iregire ukahingura kambuni ukare mona nyumba ya coincidence tore head debate yo haha to na tio tu matwariririe no ko he mundu specific twokirira he umora uga atiriri pastor kwetu andu wazazi wangu hakujenga na ndio nataka ukuje uongee okay kuri age mageririe gwaka maturago nyumba cia ndoro no marathukuma kwe ugerauga nyi oni toto eci thathatu muciumwe tari heicagi ciho waka nyumba ihiga we wa devil worshiper tondu mwe nyumba cia ndoro na mbao haya he nyumba iharia Murang'a nyumba yo yakirwo muthuri ucio akigwa athikothe nyumba thiine gatagati riu nyumba ni kirorerwa ungithi nikige tamba we uri baruthi atiriri na ni ndariri ciugo cio muthenya wa ira handu ndiari ku dedicate nyumba ya mutumia ungi kuma Germany ndiamerire atiriri nikige gatumaga arimu niyo mwakaga mwarimu wa kanyumba agithi gukinya hanari agakua ati ile nyumba mwene ni akuire ndiuga ni wakoreire kanyamu kau mundu araka nyumba ya kinya rento agakua kana akinya ndangimiingira wathi kuria tuthiaga na hare handu hetagwo kirugo yari kutusiri nwari kana he mundu akire mochari no amerugoririe akiniaka na no warugoririe na matu ni ugithi matu handu bara-ini nona we kutus hare family bank hare twari kagio hau mbere hanini waingira oguo ri hau family bank ri okuma haha nginya hare gate C ucio akire mochari yo na akimerugoria ari we mwenye so he maundu wagirire gwika ni kio andu ingi he mundu uranyandikira akaje ati pastor baba yangu alijenga akafujika okay acia kiria kiune kamugongo uri he kindu wagirire kumenya na nikio twika maundu ma mothe mundu iga sasa mbona mnaniongea leo almost 20 years now ona kuhiriga ati kuhiriga atiri o kuhiriga hatiri I do fencing every year na mawazo
no kuguiga ne ngwiriga mundu ranjirire atiriri ni mwekirega na baruthi wa thayu uteithie Mr. Maina tondu Maina hau mbere ena kambuni ri ni ari na hiccups na ni mwendia wa migondo ranjirire uguo no kuma mwanyitana jua ate project yo ni athira jua ndemona ata ito na studio kinyangari gwate ona ithu tukena migondo na kutu tirutete taito kai we kariu ndego ranjirire ndio amira atiriri ni ndio uria baruthi na uria Mr. Maina atiriri na no wega andu merute gwikaga maundu mao matongoretio ni Ngai tondu gutire handu kahengeka waga gukuruhania Ngai no gakuama na hari ugakuamira ugakuama na indo ciene ugakuama na taito ciene ukuame na mbia ciene uthukie ritwa na ti kwenda gwaku tondu ni maatha kana uthirire hau uguthirira hau ni andu ingi muno taru he muhunjia uragurire ngari na rikio njiraga andu othe magura ngari marore hega sticker gakoragwo ha iguru gakoragwo 07 ngari ingi warutire ona he ndarutire ira na no arikana safi ule wako ule wito maridi Mr. Maina atiurire aurire ngari ona ndiakinyire kure yathire igika mundu wenjeru eta muthuri ucio murata ito safi tondu igakorwo kandikitwo muthenya na ihinda riria ngari igeka accident so ni wega ukidedicate indo ningi udedicate gero ni mundu uramenya uria uramenya uria areka tondu akure ndu moyo no kudedicate but no agirire kweru kuhingirika sana tondu mwari wa ithe witu uyu etagwo ateo lori ciake iragwite nyingi murata witu na inyuna Maina ndakorwo guku Kenya etagwo riri Esther na mutumia wa ngeniri muno hindi ndokire ngiruta kanyamuka tondu anjirie atiri ni maguraga ngari igwaga mweri 11 Pastor Kuria gwito kanithari hindi ndafundithia kanyamuka wanjirie atiri ari na ngari KCH akije wache ni wache ni ende ni ngari iyo kakitu kama niyo date ngari yangu iria ngukanga akomborithia ngari mundu akimuhenia aithia gika accident na ekira andu igana eri kanyamuka ndarutira mutumia ucio ni gwaranjirie ngari yake ndire na ngari ingi ndironire nako tamuteithie muno ani kuwa producer ni wega tondu ndiona ni koto na make sure ikoragwo cimakitwo the date ngari iyo ekagwa na ekari andu igana na ekagwa thaa cigana ona bibigwa andu mani mogerekeire muno ukira ciana ciothe na nikio urigagwo atiriri mundu ataru no ni ngari iranyitanite ha thika no acionire haria blue post imagine ngari igaikarira eno ngi ha thutha na ndi cia kambuni cia gukua andu riu he maundu twagirire kumenya na gutaukwo na nigetha Mam Queen ne tukoera riu ngai no ndire tire I built but nikifense watu hubomoa niko Saudia yakire no offense no kumomoru you know he kindu kimwe ngoma a notice farothi ongithoma thini wa Job chapter 1 from verse 5 yuga ayufu ashena cia kecietaga na nitothomete kigo kiuma tuko maingi agacioera karuta sacrifice iguru riacio biblia yuga mwari wake mugwanja ngai akiuria ngoma umako ngoma akiwa nyuma kurandaranda guku na kuria thi na guria kungi akiru no na ndungata yakwa njoke kuta Job ndaugire ye kanasha augire ni tondu ni origiceirie ciana ciake ni origiceirie mucio wake indo ciake agicoka makiria macio mothe ri ni omwakeire ruirigo kugo ngoma kiria ndiraga nakio muno ni ruirigo ono ngikagura mugunda wone wayiga ukairigwo ukagwithio it is a dispute athigiriria sisi tulifanya landscaping tukanyimwa mahali pa material kupitishiwa na wazazi imagine mwaka landscaping mwaga handu mungegereria material cianyu makeimo ha kugereria ni aciari ruthi ranjiria maguta me bara no nie kamwija ngwirite maguta me bara ari kirathimo ke bara atina sasa pesa za kujenga zilikosa he mundu ndera atire ngiuka hana ndamutinĩria ha studio ndamwira kwao me wũiru nginya mundu na nĩnjũĩ nĩ atũthikĩrĩria ndamuona ha ndamwira kwao me wũiru nginya mundu no athie aroge mwari wa nyina kana mũrũ wa nyina kana igue mwari wa nyina nĩ araharire tu wali horo wa kwao tu nĩwe kwao nduthie mabamĩrĩ-inĩ utheremire gũtuĩka rĩu nĩ wethu ya bamĩrĩ andũ makwendire nona hĩndĩ ya baruthi andu marakwendaga hindi urendagia matumbi tari kana macambiki mwane wani namo wathi kigoco ugo hindi waringetwo ni rio wacunitwo ni inire no myakwanja wari ni dio kana thia tubisha twa kigoco FM tondu raje ndari muhiju urothi tubisha twa kigoco FM urore tubisha tu hindi ndo twakurehagira nyimbo muno he kigo uga atiriri kwi maturo ngithi wa kanyumba wathi wa kanyumba wire wa devil worshiper
he undu ungika andu mauge ni hoyaga ngoma tondu matieteketie kugo kire wagirire kumenya atiriri Biblia igite thiini wa Job chapter 22 from verse 28 that you shall decree a thing and that thing shall come to pass. You shall decree a thing. No gaida ugire mundu muhonoku kugo muganga no arie andu anyu no marie tho ciaku no ciarie mamu anyu no ingiro ni wiru brother ciaku no cingiro ni wiru ara ndore murutithanagia wira nao no maingiro ni wiru na kuma hau from there your life iharagane thini wa muturire waku ni njua maguta matire bara ni kirathimo ke bara ito maguta mari ha kirathimo kirathimo ke bara maguta ni mari ha kirathimo na mari kia kurehe kirathimo ri tondu wina ku ungiakwa maguta ikarege na kugithaka ri utie mundu ungikumenya no riria maguta maka attract kirathimo iguru ria muturire waku yambie kurehe fame yambie kurehe favor nginyaria mana kwenda na magakumena tondu andu aingi makwendete ndio marakuhuthira anyita hau andu aingi makwendete ndio yake marakuhuthira ti kwenda ukoragwo wendetwo mundu witu. Haya, nilitoka gaf nikajengea mam but since 2017 vile nirudi hata pesa ya ticket haitoshangi, wacha hata ya finishing. Jire andu atiriri na ningumuthaitha muno woka Kenya bohoerwo no kiambia any project don't nejwe mutumia mwe UK mutumia ucio aumire UK agioka gwa kanyumba na riyo kire gwa kanyumba ri are muhunjia agitire ndiko mugataritwa muhunjia ucio agithia kimwira ati Ngai auga arute milioni 1 tondu mwaka ucio ni ukuhuthira kindu milioni 30 ucio agikiwa ni ngukende no ni wega kukiaga guicira Ngai barothi tondu riu ndungikiuga ati ona utakwirwo ona utakwirwo tondu riu ndungikikwo tondu kwaja kwirwo no wahenio kwirwo no wahenio riu no ciarirwo akiruta milioni kwaja hega system kage no wirwo 1,555,5 shilling ona theketia kijane gwerirwo handu we ndimwira andu Ngai ona Kristo kijoko na nginyoka bigwa thana baitha no yugite ati no yemutie bara iria ngoragwo nacio barothi no yo cioi barothi ndio gutumira nginya message ndatumira nginya na ngakanio na ngerwo njuke ndige ko enlighten he mundu uranjiria atiriri ati tugukuhaka mai on that message ira ndakuonagi tugukuhaka mai no myako kama ini riri ni defilement ati mundu ari igwa pastor Ngaruiya agatahika batiru ule tule Ngai niyo no nginya njire andu ayama tondu ni I have 4 assignment in this world na ngwire atiriri thini wa muturire waku maundu maria wagirire gwiko na by the way ndwagirire gutwirwo besha barothi ati mwana arenda kubatithio kana ku dedicate wire ku dedicate ne 4,500 icio ni cia mwire na thakame hau ndo wagirire kuina karwimbo karia keragwo mwire na kwenda kwaguo cigatigwo gukuthi riu he maundu wagirire kumenya woka guku Kenya ndariria mundu wa Ngai abotie gutengerania na maridi na nitwateithirie andu aingi muno December abotie gutengerania na maridi na kundu gugwitwo Watamu no urikena but before that tondu tho cia muoyo he kindu gitana he maroho matana kena wa kinya he rwimbo barothi endete muno na barothi wana njiro horo wa muini uyu na nguci no niaga kesi ga keira ndio kana akonire ni ngiro ndo cio ri ndawoire with another way ni ndawoire a spiritual battle. That is too sad. It is too sad. Ona ndauge utomwe na kore ndeto uthi kumwetha na no to ina murigo wake na to ina murigo by the way to ina murigo wake he roho wathagiririo na ni horona atiriri roho muru ugiathirirwo gwi Saulu kugo ni kuri andu a wendi muru mathagirira roho muru nikio muthe to kuga ke unje ke umuthi Ngai gwa thama ndugatutige ikabodi